Guku ni tauni-ini ya Kenol, iria ari imwe ya iria irakura naihenya muno gatagati ka bururi na kuguciriria Onjoria aingi hari wendia wa indo cia migunda, mikawa o undu umwe na biacara ingi nene. Ona gutuika maya mothe ni matumite tauni ino igacire, ngucanio cia utungata wa urogoti wa takataka iria yumanaga na biacara ici ni tumite tauni ino igarure uthio wayo ona gutumia biacara ya irio thoko-ini ino ya Kenol. Haria nyendagiria hena mutaro wi giko muno ona andu matiretikira guka kugura. Kandara icirio muno ni uri ehana ina giko kiingi muno. Ona gutuika muthenya wa umuthi tugicera thoko-ini ino ni tukorire maundu macenjetie, muthenya wa ira kurahanaga ta uu. Giko giki kiria kireheririo muthenya wa ira kiraikarite haha kahinda-ini ka mieri 7 kurumirira ngucanio ya nu wagirirwo kurogota takataka ino gatagati ga sub-county ya Kandara na Murang'a. Hihi niki gitumi? Tauni ino ya Kenol ina anake aingi muno matari wira na anake acio mangiheo wira ta uyu borera teno nakorwo uyu kunene maheo maandikwo ni county government ya Murang'a. Kuringana na MCA wa wadi ya Kagundu-ini Pitamburu kuma mwena wa Murang'a ward, ni ugite uyu ni ugwati hari ugima mwega wa mwiri na ni kubatara kurorwo na kinyi. Agikorwo ni gukinya muthenya wa Jumatatu gikorwo gitari kieherie, ni ngwenda hena youth ni invitete muthenya wa Juma tukue giko giki na mogogoteni tugithiaga gute no indi tutiagirirwo ni gukinya hau agikorwo hena mundu urarihwo mushara na ndararuta wira uria wagiriire akiagirirwo ni ehere wira-ini nigetha kuingira mundu ukuhota kuruta. Francis Waithaka ni ndagitari wa Gitura Pharmacist and Clinic na ni aratutariria thina uria ukoretwo ukirehwo ni takataka ino hari ugima mwega wa mwiri na ikari na ahuri biacara a thoko ino. Kaingĩ muno mathĩna maya tũkoragwo tũgĩtreat mũno nĩ mathĩna ma typhoid kana ona andũ arĩa makoragwo marwarĩte mathĩna ma amoebiasis. Tũu nĩ tũgunyũ tũrĩa tũ-affectaga mũno nda, nĩ tũthiagwo tũkaingĩra nginya ona thakame-inĩ. Riu ni morĩtie thirikari ya kaunti irore uhoro uyu ni amu ugondereru uyu ungithii na mbere ino ni bomu iretega hari ugima wa mwiri na kiwonjoria. Tauni ya Kenol igayanitio ni icigo igiri cia ubunge. Ha ndugamite ni gicigo kia ubunge kia Murang'a na wakira bara mwena uria ungi ni gicigo kia ubunge gia Kandara. No thiini wa tauni ino ni gukoretwo na ngucanio igi urogoti wa takataka, kuona aikari a gicigo bunge kia Murang'a mateaga takataka ciao thiini wa gicigo kia ubunge gia Kandara, undu uria utumite tauni ino ikorwo na giko kiingi muno makiria. No gwakinya ni hindi ya kurogota, aikari a gicigo kia ubunge kia Murang'a magatigira aruti a wira a kanju a gicigo bunge kia Kandara. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Gathogo.